Kenya, maya nĩ marũa ma human rights. Gũtirĩ kũndũ itathiĩte. Gũtirĩ kũndũ itathiĩte ngĩetha ũteithio. My brother-in-law. Ndaigire kwanyu nĩ kairĩtu kanini gatarĩ ũndũ koĩ. Tũkirikia mũtuthi wakwa service ya mũtumia mĩaka 35. Tũgĩetha indo. Ũroigire nĩ cia mũra wa nyũkwa nĩkĩo ũrendio gĩtũtunyaga. Kamakisi milioni 40, OJ milioni 40. Ũkĩendia driving school itũ. Ũkĩenderia mũndũ njũĩ. Ndĩroria atĩrĩrĩ, tondũ no ũrendia indo arutire hinya kwaga kwendia indo. Ndoko arutire mahinya. Dokumenti icio ciothe ciarĩ fake wa access nĩ atĩa. My brother-in-law. My brother-in-law. You control the DPP, you control the court, you control the DCI. Nĩkĩo manjethaga ũtukũ na mũthenya. Ingĩthiĩ supermarket mokaga makauge ikwo nĩgetha manyite gũtarĩ na evidence. Na ti ĩmwe na ti igĩrĩ. Niĩ ngũraga tũkioski nĩ tondũ ndingĩingĩra supermarket. Andũ arĩa angĩ nĩgetha ngũre indo. DCI, DPP, mũrenda kũnjũraga nĩgetha mũgayane indo ciakwa. Nĩgetha mũgayane indo ciakwa. Every arm of the law. Yagĩrĩirwo nĩ gũtũhe justice na ciana ciakwa. Nĩ yaregire. My brother-in-law ndwendaga mũrũ wa nyũkwa. Watũire ũmũmenete. Ugĩte atĩ nĩ mwana wa gũciarwo atĩ mamu wanyu amũciarire na nja. Was that your business? Was that your business, my brother-in-law? Tene atumia nĩ maciaraga kana kamwe kanja no nĩko ngakana nĩkĩo karĩ gathomu mũno. Tondũ mĩbirũru karwanyu rwaguanaga tawe, my brother-in-law, ngoro ya nyamũ wanaona ni wewe kĩndũ kĩũru. Nĩkĩ kĩratũma tũtunye indo. Ũtungata wakwa he mũthuri wakwa-rĩ wotumia nĩguo ũroyoka nĩ ũkanengera ciana ciaku na ikũmarĩa. Ũru ũcio no ndakwĩra ma no ũkũmarĩa ngũthugumaga na ciana ciaku na rũciaro. Ũcio mũgũnda nĩ ndĩũrumĩte. Nĩ ndĩũrumĩte na angĩkorwo ũguo ndĩrauga tĩri ũyũ nĩ mũira ũyũ. Ũyũ angĩkorwo nĩ mũira ndũrĩte nĩ mũtumia wa mũrũ wa nyũkwa mĩaka makĩria ya 35. Angĩkorwo nĩ mũira, angĩkorwo roni iria ciothe ndoyaga tũgũre mũgũnda ũcio na twake, angĩkorwo bairũ ciothe nĩ rekonendi na nĩguo ũrandunya ũkandunya mũciĩ. Mokire mũkĩgayana mũciĩ, ũkandunya mũciĩ, mokire mũkĩgayana ngĩona nĩ mba nĩ mwagayana mũgũnda nĩgetha mũndunye ũtungata wakwa wa mũtumia he mũthuri wĩha. My brother-in-law, warahira Forge nĩ wĩirũ ngĩmĩtwarĩra DPP nĩ aregete kũrigisi riboti tondũ mwĩna DPP na DCI na borithi ciothe mũrenda kũnjũraga nĩgetha muoe kĩrĩa gĩakwa nĩgetha mũndunye haki yakwa. My brother-in-law, ũtũbangĩte gũtũraga na raini ũkĩũraga mũthuri wakwa. Rĩu nĩ ũhanganĩtie na niĩ ũkĩhũthĩra thigari ũcoke ũrage ciana nĩgetha woe kinya mũciĩ ũikare hambere ya baba. Ndakwĩra atĩrĩrĩ na ũthikĩrĩrie na matũ mothe. Icio ngari mũgũrĩte na ciana ciaku nĩkũmũharagania barabara. Icio nyũmba mwakĩte maconi mwakĩte ti kũrĩa guothe mwakĩte nĩ njũĩ-rĩ. Icio maithori maya ndamoya tondũ Ngai nĩ anjiguaga. Ndamaiga mũrango wa ciana ciaku matũre marĩgaga matikanakenanĩre matũre mbara. DPP gĩagũtinda ũgĩthumbũra ũkĩnjĩraga atĩ ũkĩrega kũrigisi riboti ya forensic. Mĩririci angĩkorwo ndwĩririci kana ume wabicio nĩkĩ ũreka nayo? Why are you protecting somebody who forged the document? Is this not a criminal case? Nĩkĩ kĩragirio mĩririci? Nĩkĩ gĩtũmaga kinya thigari tũkagwo kũrenjeka biacara atĩ we want to arrest a criminal? Which a criminal? Are you sure I'm criminal? Moko maya makwa nĩ matheru na tinyo mwani ndiko proof. Ũcio nĩ wa Ngai na ndakwĩra my brother-in-law, angĩkorwo nĩwe makinya ma mũico ma mũrũ wa nyũkwa wĩtĩkie kana ũrege ĩyo thakame ĩrĩraga gũkũ kũnyitaga tĩri wa mũcirugwa ngaũtũma ngawĩra angĩkorwo gwĩ thakame ĩrarĩra ndamĩtũma kwĩ my brother-in-law ndagwĩ ciana ciake ĩtũrĩrĩraga na ndĩkathakire na ndũkarĩ ũkũmĩ ndũkarĩ ũkũmĩ ũhũriganie tũhũ ndũkarĩ ũhũnĩ ndũkanyua nyotoke na ndũgatheka ũrĩkie we wĩ kĩndũ kĩũru. Ũtungata wakwa he mũrũ wa nyũkwa we arĩa gwĩtia kĩndũ we kĩndũ atangĩagwĩtirie na nĩkĩo nĩ niĩtagia andũ nyakinya icio nĩgĩa rũciaro rwaku marotoma na mahangane barabara na ngari icio nyũmba icio matikanakenanie ndamogoha. Angĩkorwo tĩri ũyũ nĩ mũiyo wakwa ndwa rũciaro rwaku 100 years to come
matigakenania oguo neguo ndauga angikorwo makinya ma muico ma mwana nyukwa DPP tiaguthumbura tigai gutira mugithumbura mukihitaga ta kirimino ati nie honokagio ni customer ciakwa honokagio ni customer ciakwa makanjira ati kwani manjui mutumia mwega ndi mwega tiga gutira ugithukiria ritwa njui ndi mwega na Ngai nie ti kwiyaririria nie ndutaga wira wa thibitari tigai guthumbura Waka konyitani omboka kuhonokia. Makaje kabogo hoye baba. Mama botiga negetha riri ukiramenya. Ai kujera na motareria ni kwa saiti. Gai botiga. Gai. Kujitacione. My brother in law. Mam pole. My brother in law. Mam pole tareke. Maundu maria mekagwo mutumia ni muthurire. Mam tahorera. Koro wanyo kwani ajikaga. Mam tahorera tukwa. Koro wanyo kwani ajikaga. Ciana ciakwa ikionganyo ndomwe ne ukage weki na ne ciora ndunyoka nega ciana ciakwa kamute gukua ne mogokwa na ndamuruma inyuothe okaga nyondo imwe ciana ciakwa weki oguo niguo ari mutorero wa mucio wakwa Mam pole ndikona koigua ndona umwe angikoragwo ndoiga neguo ndamuhire service miaka 35 esa wife na niyo uradunyora ne ciana ciakwa niwe natuma wenda guturaga na raini tori atiriri na ningwenda kumenya thutha muthuru wakwa gutuika ati ni atuika unconscious ati ni athie unconscious somebody operated his Mam horera tukwaririe is it on record horera tukwaririe is it on record ati thutha muthuru wakwa gutuika in coma ati we scrolled the phone and we saw us ati I quality and actually talk with these trans people who operated his phone after he went in coma. That means he modo operated him. Na thimu egetuika ni orire thimu ciake igiritirwo neka laptop mucinga wake nduroneka ogetuika nduroneka da report for the decision no mothe die da report ya thimu data print neke wekire miaka 5 ni njuyo ni destroy evidence ya komo iparo ko impreki no atiriri utharitie kuria watharirie no ndutharite iguru ya iguru judgment ni guka.